Rororo mwana ni dagi marire Nini Munyonyi Junior nĩndaingĩra kĩwanja. Aini nĩ manyitaga itemi inene harĩ ũheani na gũtambia ũhoro, gũcanjamũra mũingĩ na kũũthomithia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ matiganĩte. Na kwa ũguo, aini aya matacũkĩtie ikinya rĩrĩ gũtambia ndũmĩrĩri ya thayũ matũũra-inĩ maya ma Laikipia ithũĩro, makĩria marĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri kumanagia na tharĩkĩra cia ekinaĩ na aici a mahiũ methaĩte na mĩcinga, o ũndũ ũmwe na gũthũkangĩrio mĩmera yao ya mĩgũnda nĩ arĩithi a gũthamathama. Nĩ twendete thayũ tũrĩ ta aini, na nĩkĩo twathiĩ tũkĩmenyaga andũ aitũ ũrĩa maikaire mĩena ĩyo ya Laikipia. Our mission today turauga peace, peace, peace. Be your neighbor's keeper. Iyo nĩyo ndũmĩrĩri tũrarehe Laikipia ũmũthĩ. Makĩaria marĩ thabarĩ-inĩ yao aini aya mũgĩte mwete mweke ũcio kũhũthĩra uge wao gũkinya matũũra-inĩ ngũrani kũhunjia thayũ na oho kũheana ũteithio wa indo itiganĩte kũrĩ andũ arĩa mathingithĩirio mĩtũrĩre yao nĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Ormoran. Twathi kũhunjia thayũ tũrĩ andũ a wendi mwega na gũteithia kĩrĩa tũrĩ nakĩo tũrahota gũteithia andũ acio aitũ. Ona acio mekũu tũmahe nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Oho mahinyĩrĩirie mũingĩ na atongoria mahĩmbĩrie thayũ na wĩiguano makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte wa 2022. Kwanza kahinda gaka gĩthurano andũ maiguane tondũ kura itikoragwo mbara-inĩ, ikoragwo na raia ĩyo mararũithia. Ũguo atongoria maikare mũndũ akĩmenyaga atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Ũrĩa tũkiuga harĩ atongoria rĩ, nĩtũmacũthagĩrĩria mũno na ũrĩa maratũtongoria na twĩkaga exactly ũrĩa tuona magĩtwĩra na tũreka. Koguo rĩ, ndingĩenda no makorwo magĩcũgĩra ngũĩ. Ndũmĩrĩri ya thayũ nĩ kuga aini othe twendete thayũ, hatarĩ ona waigua atĩ haro ici irarwo, ithuĩ aini tũtikoragwo na mbara, ithuĩ twendete thayũ. Thabarĩ ya aini aya yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na mĩũngũrũrio ya kũgacĩrithia ũgitĩri icigo-inĩ cia Ormoran, Gĩthĩga na Sosian, ona gũtuĩka riboti itiganĩte cirauga atĩ ekinaĩ no marathiĩ na mbere na kwagagia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Waigua mami nĩ oranga ti kwenda gwake, athuri acio a tene matiendaga mchezo. Waigua hĩta na nyina twararaga ndũma-inĩ.